nĩ kũiganania thogora wa mbũri cia kũracia. Mũigana wa njohi mũthemba wa mũratina ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka ta ndathimi magongona-inĩ ma Ũgĩkũyũ. Na kĩrĩra na motaro kũrĩ ihĩ ikĩrua na tũirĩtu tũgĩtarwo nĩ Nyakĩnyua nĩguo gũcokanĩria rũrĩrĩ na gũcokia ũrũmwe wa rũrĩrĩ. Agĩũka kũrutĩrwo igongona ndarĩrutaga njohi ya lita 20 kamũtũngi ka lita 20 arĩrutaga ka lita 10 tondu njohi nĩ kũrathima ti kũnyua mũndũ arĩyo. Nĩkĩo tugĩte kumanagia na harĩa tũretagia nyanja kana mũtũngi wa lita 20 ĩrĩũkaga nyanja ya lita 10 kana mũtũngi wa lita 10 nĩgetha tũnyitanĩre na thirikari itũ tũhote kũhũrana na njohi ici njũru. Icio nĩcio twagwete ciĩtagwo maha, kũrĩ metagia mĩrĩngĩti, kũrĩ metagia tũhuti, kũrĩ metagia rũhiũ rwa njora. Icio nĩ kũringana na mũhĩrĩga na icio nĩ cia kũgũra. Na indo icio ũthoni ona ũngĩkua indo icio ciĩtagwo maha, icio iticokagio. Nĩ thogora ũcenjagia. Okorwo nĩ runo rwa gatonye nĩ mbũri 99 icio itigacenjia, no thogora wa mbũri nĩguo ũthiaga ũgĩcenjagia kũringana na ũrĩa mahinda mahana. Mawatho maya na mĩtaratara ĩgĩtuthũra mawoni ngũrani no aingĩ makĩmĩkenerera kuona hau kabere magongona maratabanagio kũringana na mbarĩ, mĩhĩrĩga ona kana ũrĩa mũceri angĩenda igongona-inĩ rĩake. Athiĩ ũthoni ndũgũtigĩra mũthuri ũrĩa ũrĩkora mwena ũrĩa atĩ arĩkwĩra mbũri ĩkuma mbeca cigana ũna. We wĩna idea ya kĩrĩa wĩnakĩo na ũrĩa ũgũthiĩ kuga. O mbũri ĩrĩtaragwo na thogora wa ciringi 3,000 na koguo ũndũ ũcio nĩ watũkenia na nĩ twahũthahũthĩrwo nĩ maũndũ atĩ thaa ici ũguo mũndũ no ahote rĩu gũthiĩ ũthoni na ũgũre mũirĩtu Mũgĩkũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tũgĩtigana na icio kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ngucanio cia kĩmũciĩ gũkũ bũrũri-inĩ na iria nyingĩ icũngagĩrĩra njũragano na nguraro, rĩu atongoria a makanitha nĩ maroria mũingĩ wa bũrũri gwĩtĩkĩra kwĩitũrũraga kũrĩ ataaramu kuona nyingĩ cia ngucanio ici iracũngĩrwo nĩ thĩna wa kĩmeciria oro ũndũ ũmwe na kũritũha kwa ngarama ya mũtũrĩre. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kũnyitithania endwa erĩ kanitha-inĩ wa PCA Kameme gũkũ Nairobi arĩa makoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 32. Mathĩna ma kĩmeciria hamwe na kũritũha kwa ngarama ya mũtũrĩre gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ nĩ mamwe ma marĩa maracũngĩrĩria kuongerereka kwa mbara na ngucanio cia kĩmũciĩ. Ũũ nĩ kũringana na mũtungatĩri wa kanitha wa PCA Kameme Albert Karanja ũrĩa ũrĩtie mũingĩ makĩria arĩa marĩ kĩhiko-inĩ gũcaragia motaro kuma kũrĩ ataaramu handũ-inĩ ha gũkiraga. Ũcio torĩa mũndũ aturagwo nĩ mwĩrĩ agathiĩ thibitarĩ, ũngĩigua hena thĩna onai mũndũ na to mũndũ o wothe hoyaga andũ makona mũndũ ũrĩa either ũndũ ũcio nĩguo athomeire tondũ nĩ ta ndagĩtarĩ nĩgetha mateithie kũrora kĩhiko kĩu kĩao nĩ kũkĩrwarĩte tondũ kĩhiko yani ngwatanĩro ya andũ nĩ ĩrwaraga o ta ũrĩa mwĩrĩ ũrwaraga. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũnyitithania ũhiki wa gĩcamba wa Kahiga na Beth Wanja arĩa makoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 32 rĩu. Kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno kĩhiko-inĩ nĩ kũũmĩrĩria na gũkorwo na wendo, na icio ciothe na kũhoya Ngai mũno nĩ igũhota gũtũma mũthiĩ maica-inĩ manyu mothe. Ndĩna mĩaka 32 years in marriage na kĩhiko ti kĩritũ na ti kĩhũthũ no ũrĩa mũndũ angĩoya. No ũrĩa mũndũ angĩoera mũtũrĩre. Watua nĩ gũkũritũha ũkaritũha, watua kĩhiko nĩ kĩhũthũ ũkagĩrĩra. Maratarĩria gũkiranĩrĩria na kũmanĩrĩria nĩkuo gũtũmĩte kĩhiko kĩao gĩkinye harĩa gĩkinyĩte thengia wa mĩambato na mĩikũrũko ya kĩhiko. Ndĩronire nĩ twakinyia mĩaka 33 na mũtumia wakwa akanderera ciana ciakwa ndĩ wĩra-inĩ wa mbirarũ agacirera na ngarĩkia mĩaka 38. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa Ngai kũnginyĩria merirĩria ma ngoro yakwa, nĩ tondũ nĩ ũndũ tũtũrĩte twendete tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya, nĩ tondũ ihinda rĩake nĩrĩo rĩega. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.
Tuthie na mbere na murugamiriri munene wa ruhonge rwa WASREB Engineer Julius Itunga ni augite kambuni cia mai guku bururi-ini iteaga makiria ma ciringi bilioni 11 o mwaka kumana na mai maria matarihagwo o undu umwe na uthukangia na wici wa indo cia kambuni ici. Akeria hindi ya mucemanio wa nyiti itemi kaunti-ini ya Embu, Itunga augite hathara ino ni gicunji kia 45 hari igana mugaru na gicunji kiria kiendekithitio kia 25 hari igana. Mwena-ini wayo kambuni ya mai ya Embu ithiaga hathara ya muigana wa ciringi milioni 240 o mwaka. Ni thiini wa kigomano kiria kiraretete vamwe gwatitemia makambuni ma utambi wa mai kuma kaunti ya Embu. Murugamiriri munene wa mbondi ya kuramata utungata wa mai bururi-ini wa WASREB Engineer Julius Itunga augite wa mwaka makambuni ma mai ni marandikithia hathara ya muigana wa bilioni 11 kumana na wei wa mai wanakana gutumukanga kwa miberethi. Itunga auga hathara iyo iraugamirite gicunjiri kia 45 iguru ria gicunji kia 25 kiria gitigiritwe. Tulipoangalia hii issue ya non-revenue water, hiyo 45% ni bilioni 11 billion ile tunapoteza as a country. Tauliza MD afanya calculation yake, awaambia at his own time yake ni ngapi kwa hiyo 11 billion. If we were to get that 11 billion, wasiri tuwalete hapa, mutamaliza shinda zenu za maji hiyo mwaka moja. Kila mtu atapata maji na muvaki na change. Kulingana na ripoti ya WASREB ya mwaka muthiru hathara iyo thiini wa kaunti ya Embu rarugamira gicunjiri kia 38 vari igana na yukite kavindari karia kambuni ya Wasco yaniririte wa mwaka ri uragirwa ni muigana wa milioni 240 undu usukumite thirikari ya kaunti kwandikanira na mbondi cia kambuni cionthe cia mai wigucano wa kurwa na hathara iyo na venya watoria kwavotekeka. Non-revenue standard tunasemanga is between 20 ikienda sana 25. And I don't see the reason why, Chairman, you can't be at the same level with your cousins around the mountain. Meru is at 18%, Nyeri is at 17%. Those are the best in the country. The average in the country is 45, which is so bad. And Embu is just right below the national average by 7 basis points. Niguo kugacithiria utungata wa mai thiini wa kaunti ya Embu, abitha munene wa ruvange rwa mai Morini Mukami augite ni maririte mitaratara ya kugwatanithia kambuni cionthe nini niguo kuthondeka kambuni imwe iria ina vinya na uvoti wa gutungatira ekari ya Embu. Tatengeneza kitu inaitwa rural water, and the rural water itakuwa it is either a Wasco which has a capacity already iko kwa kubwa, ama the rural water just like what Nakuru County have done. With that itakuwa ile combination ya zile kampuni zingine zote zinakuja pamoja, we form one big one, then we are able to have capacity. Kigomano watagiki kia kugacithiria tabarira cia mai ma kurima ni gitwarithitwo na mbere ni mumbunge Manyata John Mukunji na gwatitemia mirandi 24 ya mai kuma gicigo ria mbunge kia Manyata vari mumbunge uyo rutite mukana kuyene kandarathi aria marandaura imwe ya mirandi iyo ni undu wa kugonderera wirari na kuruta wira utakinyanithiritie ikiro. Na tumeamua kutoka leo kwenda mbele, contractor ambaye yote atakuwa site, hawa wananchi na viongozi wa miradi watakuwa na authority ya kunipigia kuniambia contractor fulani afanyi kazi yake vizuri, engineer wa irrigation is compromised, kwa hivyo kazi inaweza kuwa ni kazi ya bure. Mukunji orotha kuandora mirandi iyo vamwe na waki wa ndamu ya Thambana iria thirikari nene iratanya gwaka mwakari wa thirikari ukite ni ukugacithiria urimi na gikiro kinene kuona gicigo mbunge giake nikio kigavo kia irio gia kaunti ya Embu. Miradi yetu tutakuwa tunafanya good management ya miradi. Kuna miradi nyingi tumesema ivufushwe ndio watu wetu waweze kupata maji, na tumeamua ya kwamba miradi tutaitumia pia kuchangamkia ukulima. Vandori va Kameme TV ne kaunti ya Embu ni bita Dennis Fundi. Family imwe kuma itura ria Komothika kaunti-ini ya Kiambu ni iretha kihoto thutha wa afitha wa borithi gutharikira murio wao ni undu wa kurega kumuhe ihaki ria ciringi 100.
Kuringana na Martin Mwaura Mwangi uria ukoretwo agithomithania muthako wa ndati itũra-inĩ rĩrĩ, muthigari uyu uria uratafanirie gĩko gĩkĩ arĩ mũrebi akoretwo agĩethana nake kwa ihinda thutha wake kurega kũmũnengera ihaki rĩu. Kurerĩkana abitha uyu aratunyire Mwaura mũkwanjũ ũrĩa arathiaga naguo, kuona Mwaura arakoretwo agĩte mũtino wa ngari na aramũhũra naguo nginyagia gũtigĩrĩra nĩ erigwo. Ngĩigua mũndũ andunya mũtĩ kũrora mũndũ ũcio rĩngĩ ona nĩekĩrĩte ngũbia na mũndũ ũcio nĩ mũthigari etagwo Kameme. Nĩokĩte harĩa hakwa ndati-inĩ kĩndũ thikũ ta ithatũ thiru akĩnjũria kana ndati ĩna marũa, ngĩmwĩra nĩ beginners marathaka ndati ĩno, no akĩnjĩra angĩkorwo nĩ beginners rĩ we ngũrĩra cai atirĩ na thĩna. Niĩ ngĩmwĩra ahũre patrol acoke baadaye nĩngũmũgũrĩra ca. After 3 days nĩguo twacema nĩ attackire andunya mũtĩ my walking stick tondũ kũrũ gwakwa nĩ kunĩku ndĩigua wega, nĩguo aningire ngĩgwa thĩ akĩninga rĩngĩ na rĩngĩ, nĩguo mũtumia warĩ hau ũguo haha gĩthima nĩguo augire mbu, arĩa marĩ ho makĩmũnyita ngĩhota kũra. Ngĩwoka 3 kilometers nginya mũciĩ, nĩguo ndacokire ndakinya mũciĩ my mama akĩhũrĩra my brothers thimũ magĩũka na ndagĩtarĩ ngĩheo first aid. Rĩu nĩkĩo ũrona huana no ira nĩ tũrathire tũrariboti kesi ĩyo borithi. Nĩ riboti ya kĩeha na tũgũkĩhoka kĩhoto kĩa Mwaura nĩ gĩkorwo gĩkĩonekana. Naho nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo Kameme Matuuraini hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tucemanie thaa 3 hĩndĩ ya mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ciĩkauma wa gaki wa Mũthoni. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgerekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Nairobi is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani hido ndio ilifanya brother wangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, basi si we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione ganji eh? Hata afadhali tuichome. Takuangusha hapa hivi saa hii. Ũtari wa mũciari
nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Wiragwo mĩtheko nĩ ndawa, nakĩo gĩkeno nĩkĩo gĩthakaragia mũtũrĩre. Kameme TV tũgĩkũrehera Kiengei Live. Wewe ndo ndĩranyitanie. Ũrĩ gwĩra hau nĩke mũnyiginyi. Ũrauga atena nĩndaigua iru rĩakeka. O muthenya wa Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ, naguo kiumia ciehanda thaa 1:30. Semania na Muthee Kiengei guka wa Nairobi. Wa Kameme TV. How are you? Magikwegeka ucoke ucemanie na aini aitũ ngothi na arĩa mareyũkĩrĩria iheo citũ ona njamba cia ũgĩkũyũ tabarĩra-inĩ ya Kiengei Live. Naguo muthenya wa Jumamothi tukanyitana tugeka ciĩko cia tha tugathakarĩria mũndũ mũtũrĩre nĩ gũkũ gwa Kameme TV na Muthee Kiengei thĩinĩ wa Kiengei Live. Ũrĩ wa Kameme TV no tũrenda gũtarĩria tũrĩ itũra rĩa Karaũ handũ hetagwo Mũtharĩka, na nĩ kuo tabarĩra ĩno ĩragũkinyĩra kũnyihia hwaĩ na guka wanyu wa Nairobi. Nĩ njũĩ nĩ kĩmera kĩa heho na nĩ ihinda rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ na heho, na ũmũthĩ ndĩrĩ kwa Elizabeth Wambui ũrĩa ũtetwaraga, na ngwĩciria wakĩrora magũrũ make nĩ ũkuona ũrĩa amaigĩte.